simama, iwe mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni rũcinĩ rũrũ na ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndĩmũũrie mũrĩega. Mwathani agocwo. Kwĩna thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Jesũ no rĩikaga atĩa? No rĩgocagwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkwenda kuuga atĩ nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke twambĩrĩrie thabarĩ ya kumagaria Naomi. Na rĩu tondũ ũrĩa mahinda mathiĩte nĩnjũĩ tũtigũikara mũno haha na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ tondũ tũrĩ gĩthiũ nĩ mũru na nĩgetha mũthenya witũ ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkũhoya tũkũhoithio nĩ Elda tũtware mbere yake. Andũ aya me nja kwĩna kũndũ gũkũ thĩinĩ ndĩrona mũtungatĩri. Karibu thutha wa Shirũ mũtungatĩri ahene itĩ mũke mũikare ho thĩ, mũtige gũikara nja. Karibuni sana. Tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtwagatha rĩĩtwa rĩaku na twagũkumia rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Awa mwega Nigeria twĩmĩkuinĩ na iria twĩrĩ maitũ. Amen. Nĩkĩo Ngai witũ nĩtũgũgwĩta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ tũbangĩte kumagaria our dear sister Naomi. Awa mwega twakũria atĩ wambanĩrĩrie na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmacommit moko-inĩ maku. Twahoya Ngai witũ ũtũhe ngoro cina ũmĩrĩru na nĩgetha Mwathani witũ tũhote kũhandle the issues that are ahead of us with grace. Nĩtũgũkĩrekereria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Thank you. Tondũ twahoya rĩu ngwenda gũtarĩria o maũndũ marĩa tũgũthiĩ thabarĩ itũ ya kuma haha nĩgetha tũcoke tũgĩtĩkĩrie mũtungatĩri tũkĩarĩrio ciugo tũcoke tũkĩhoe nĩgetha tũkiumagare. Twauma haha tũgũthiĩ twaumĩra bara o haha tũgũthiĩ na njĩra ya gũthiĩ na Rwaka. Twakinya Rwaka rĩu tũkĩambate na njĩra ĩyo ya ndenderũ na tũgũthiĩ nayo straight nginyagia Jackson ya highway ya gũthiĩ Naikuru, tũthiĩ tũtuĩkanĩtie biũ nginya tũkinye Mũtarakwa. Twahĩtũka Mũtarakwa rĩu harĩa njĩra ya mbere ĩrĩa tũkuona ya gũtonya ĩtonyaga hau Dioni, neho tũrathiĩ na njĩra ĩyo nĩ ĩkĩmakĩtwo nĩtũkũmĩona, no wega tondũ tũkĩrĩ gũkũ wega nĩtũtwarane nĩgetha tũgĩthiĩ oro hamwe tondũ tũtigũgĩteng'era. Na rĩu ngari ya mwĩrĩ
nĩ ithuĩ tũkũmĩtongoria. Icio ingĩ tũngĩthiĩ tumanĩte thutha ũguo nĩ wega nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe, na nĩ njũĩ rũgendo rũu nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega. Twĩna transport manager wĩtagwo Mose. Nĩ ũrĩa ũcio nĩwe transport manager. Angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ na ngari, rĩu tũkuona Mose ũcio, rĩu nĩ egũkuonia, tũkuona ngari ĩrĩ harĩa ũngĩkĩingĩra, na ningĩ ũngĩkorwo kĩna gĩtĩ na ngari yaku ti njihũru, na wone mũndũ ũngĩkua nĩ wega, no tũkĩendaga gũkiuga mũndũ ũrĩa ũgĩkua ũkĩmũmenye, tondũ harĩa araika Mwathani makoragwo noho thũ ikoragwo. Ũguo hata ũgĩkua mũndũ na ndũkĩmũĩ, agĩgũtware kũrĩa mathiko matakĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio twĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Rĩu twarĩkia kwarĩrio ciugo cia Ngai, na rĩu ningĩ twĩke viewing, tũka tũkĩte ũguo na tũkumĩra mũrango ũyũ, twathiĩ rĩu tũingĩrĩte ngari-inĩ citũ. Andũ arĩa mekũrigia nĩ family, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo mwega. Ndikwenda kwaria ũhoro ũkĩrĩte ũcio, ndĩmũnyite ũgeni inyuothe ũhoro-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ twĩ hamwe. Rĩu kwenda gwĩta mũrĩithi nĩgetha oke agĩtũhe ciugo cia Ngai, mũtungatĩri. Amen. Thank you so much. Rĩtwa nĩ Eutychus mũrĩithi, na nĩ ngenaga tondũ wa Mwathani kũnjĩta honokio-inĩ na ndũrĩtie na menyereire kuma ndĩ o mũnini na harĩa nginyĩte no nginyĩtie. Tuna mũrata wa family ya family wĩtagwo Reverend Karanja, na tondũ ena ithuĩ na ndegũkorwo na ithuĩ kũrĩa tũrathiĩ, kamweka gaka nĩ ngũmũhe na nĩgetha atũhe ciugo nini na acoke atũhoere, na nĩgetha tũthiĩ na niĩ nĩ tũgũthiĩ kũrutithania wĩra ũcio ũngĩ na arĩa angĩ megũkorwo mekwo. Asante. Mchungaji Karanja, karibu. Mwathani agocwo. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda ma gũthikĩrĩria ciugo ciaku. Mwathani, kiugo gĩaku kĩ muoyo na nĩ gĩtehaga muoyo na kĩhoreragia na nĩ kĩũmagĩrĩria. Itikĩra Mwathani gũtũmĩria rũciinĩ rwega o thĩinĩ wa Jesũ Kristo ciarĩ Mwathani witũ. Amen. Nĩ gwetwo rĩtwa na tũrĩ neighbor na ithe wa Mbũi na nyina wa Mbũi, na nĩ ngwenda kũgĩa na ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda gũthoma ciugo ci thĩinĩ wa Thaburi ya 34 verse 17 to 19. Hei thome. Arĩa athingu makaire, nake Jehova akĩigua, akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao yothe. Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho-rĩ, agakĩmahonokia. Maũru no maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩ amũteithũraga harĩ mo mothe. Thome na Gĩthũngũ. The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. The Lord is close to the brokenhearted, and save those who are crushed in spirit. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from all. He protects all his bones, and no one of them will be broken. Praise the Lord. Lemwe sorry, nigetha thio na ihenya thome mũhari ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wa buku ya Mathayo 20 Mathayo 11 verse 28 to 30. Matthew 11 verse
28. They got ready. Come to me, all who are weary and burdened, and I'll give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is right. Nikwenda tushie kiugo giki kia Mwathani na njĩra nguhĩ. Wa mbere nĩ atĩ mahinda makĩeha ti mahinda ma gũtiganĩrio nĩ Ngai. Na ti kuga atĩ tondũ twĩna ũritũ atĩ Ngai ndarĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa ciugo ici tũrathoma iratũririkania ũrĩa Ngai akoragwo akuhĩrĩirie andũ arĩa athuthĩku ngoro. The way he identifies with us in our weakest moment, when we feel like we don't have even the strength to stand, the power to move on, we are reminded that God is just right there where we are. Ngai akoragwo hau tũrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũraigua tũthuthĩkĩte ngoro, tũrerwo Ngai nĩ akoragwo ena andũ acio athuthĩku ngoro, tondũ ni akoragwo mũndũ rĩrĩa thĩinĩ wa ũhũthũ wake. He identifies with us not only when we are strong and vibrant, but God is with us even when we are weak and weary. Ngai ndakoragwo na mũndũ o hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua wĩna hinya mũno, na rĩrĩa ũkũigua ũkenete mũno, agakorwo akwehereirie mahinda ma ũhũthũ waku. Tũrerwo God is close to the broken hearted. He's there right in their situation. Na ciugo ingĩ cia Mwathani witũ Jesu Kristo koiga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhe ũhurũko. Praise the Lord. To rĩrĩa ciugo ici cikĩaragio na ũhoro wa mũrigo wa mehia, itwaragĩria kinya ona mahinda marĩa twĩna kĩeha kĩa ngoro, rĩrĩa tũkũigua nĩ tũhotekete na tũtirĩ na hinya, mahinda maitũ marĩa tũiguaga ngoro citũ nĩ ihehenjekete mũno, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ atũkuhĩrĩirie na ndatũraihĩrĩirie. Praise the Lord. Mahinda mohotho witũ rĩ, Ngai no aratwĩta thĩinĩ wake na agatwĩra tũmũkuhĩrĩrie. Thĩinĩ wa mũthenya ta ũmũthĩ rĩ, ciugo ciothe cia Mwathani nĩ ituĩkaga real. Kiugo kĩa Ngai mahinda-inĩ makĩo marĩa ma bata mũno rĩ, nĩ gĩtuĩkaga muoyo na gĩgatuĩka hinya wa mũndũ. Tondũ mahinda ta maya twĩna ũhũthũ rĩ, ciĩranĩro ici cia agĩtwĩta na akiuga nĩ akoragwo akuhĩrĩirie andũ arĩa athuthĩku ngoro rĩ, we are in that situation, and it can be our day for us to experience these promises of God becoming real into our lives. Praise the Lord. Ciugo ici rĩ no tũhingĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda rĩa kĩeha gitũ tuone Ngai agĩtonya thĩinĩ wakĩo, na ũguo tũrerwo nĩ akoragwo akuhĩrĩirie andũ acio aku athuthĩku ngoro. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũkuhĩrĩirio nĩ Mwathani, na no twĩtĩkĩre that thĩinĩ wa ũritũ ũyũ twĩnaguo witũ, no tũhũthĩre na tũigua atĩrĩrĩ, ti gũtũraihanĩrĩria gũtũraihanĩrĩria na Ngai. It just will feel the closeness of God in our situation. Praise the Lord. Tũigue tũkuhĩrĩirio no nĩ Ngai, tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ akuhagĩrĩria cia hũthũ, na tũtikaigue twĩika, tondũ kwĩna ruo no tũtirĩ arekererie. Kwĩna ruo na tũtirĩ arekererie no. Ruo rũrũ twĩna ruo ti kũrekererio twĩkĩte atĩa? Tũrekereirio, and we should feel the reality and the presence of God and his desire to identify with us. Praise the Lord. Rĩrĩa Ngai nĩendete andũ kinya marĩ ũhũthũ-inĩ wao, na ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa iroiga ũkai kũrĩ niĩ. This is the welcome, how God is so welcoming even to the weak. He identifies with the weak. He doesn't like disregard those who feel weak and weary, but he has a place for the weak and the weary. And those even who are discouraged at heart, God is willing to
to empower us and to give us the courage to be able to move on. Praise the Lord. Rimwe kana kanini twana tuthiaga ringi gathie guthaka. Aria gathie guthaka ringi ni kagwaga kana gakarakario ni turia tungi. Hindi yo kararira muno ri gatengeraga he nyina. Na akorwo ni gakugwite ringi gagatihio ri. Nyina akona hindi yo kararira ri agakahimbiria githuri-ini giake. Na akahimbiria kana kau koima na kieha na ruo ri gakiraga. Gagacoka gwitwana turia tungi gakirite. Na gagukite kena ruo no nigokire he nyina ugukonia wendo na gakahimbiria. Uguo niguo Ngai ahimbagiria andu ake. Praise the Lord. They are in pain, no ni akoragwo akihingura moko akama agatwamukira agatuhimbiria andu moima huthu makauma hau mena hinya, because to be embraced in the bosom of God there is love, and in the bosom is a place of love. And God is always welcoming us to his bosom to embrace us even in our pain. Today, let you feel the presence of God in your life. Praise the Lord. Ndukaigua rekereirio na ndikwenda family muigo murekereirio, rekere tuike ihinda rĩanyu rĩa kuhĩmbĩrio nĩ Ngai na gukirio na kuhorerio. No, mwitikire ati ona kwina kieha, let us allow ourselves to be embraced by God. Tuitikire kumukuhiriria toguo kana gatengeraga henyi na ona gakiriraga kakahimbirio na ithuĩ tutengere twi Ngai ruo-inĩ rwitũ. Egutuhimbiria, ni egutuhoreria, ni egutumiriria. Mwathani amumiririe inyuothe. Rekei tumuthiire ucio uhimbagiria mundu muhuthu, ucio taingataga mundu ati tondu ni ahutha. God is our coming God, identifying with the weak and the lowly. And we are also reminded at the muturio no turi koranaga na mathina up and down, but the presence of God is our strength. May we all turn to God. He is our strength and he is our courage. May the Lord bless you. Amen. Let's say a prayer. Orege Mwathani mwega na mwene hinya wothe, thank you ni undu wa kiugo giaku tondu ki muoyo. Kirotwika hinya witu muthenya mwega maundu-ini maitu maria me mbere-ini itu, gigituumiriria na gigituhe hinya, na twahoguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Exactly. Okay. Okay. Thank you mutungatiri ni undu wa gutuhe kiugo gia gutumiriria. Mwathani akurathime oro nawe. Njokere ringi ni undu wa andu aria moka thutha. Wona twataririo uria tukubiu mwiri, riu twauma tukunyita njira ya guthie Rwaka, tuthie nginya Rwaka, twambate nginya Ndenderu, tuthie na njira yo biu tumanite thutha oro wega nginya haria turingirira Dioni, twahituka Mutarakwa, turning ya mbere on your left, riu twambate mucii no hau. Na ni undu ucio uhoro ucio mukiunyite uguo, ni ngugite kwina transport manager ihare wetagwo Jose wa guoko na iguru, mundu utai na muthiire amuone ni ekumubanga. Mwathani amurathime. Mwathani agoco. Umuthi ni muthenya wa mwanya wa kumagaria Naomi, na haha niho turagirwo ni hinya tukihota kuviu mwire nigetha tumwire kwa heri. Na ni njiraga andu uria kwina hinya ni wega muone amwire kwa heri na eiganire, ni tondu maundu maya turo ni muhunjia ni ma Ngai, tutimoi, tutiwe Ngai uria ekaga, ithu no gwitikira na gufuata. Riu muthenya wa umuthi ni wa Naomi, tuthi tumuhurukie. Riu ni tukuhota guthi ku view the body, na ni tukorwo na mutaratara twambagiriria arata tugacokerera family. Then number 2, ungiigwa mwire waku nduri na hinya ndugetikire guka, tondu andu aingi ni marwaraga thutha woyo, tondu o mundu ni oi mwiri wake. No ungikorwo wina hinya, twi haha ni undu waku,
tukite kumunyitira twina mutungatiri wea twi chaplain AKU tukoragwo guku throughout ni undu wanyu tumuteithiririe kuviu mwiri riu mundu uri kuigwa ndekuhota ahuruke uri ukuhota oke no uri kuigwa na ndari na hinya muingi anyitirwo ni murata wake tutikaige kebeti thi tutioaine aria moaine manyitane na agikora hatiri no ndungi riu no to view the body. Are we ready? We are ready. Okay. No tukuheo rwimbo ni agutuhe rwimbo Tithero twe murata utahana taliage Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe twana ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu cha kutumaini sina ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama damu yake na sadaka nategemea daima yote chini ya kisha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama damu yake na sadaka nategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha damu yake na sadaka nategemea daima
yote chini ya kisha. Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama. Ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama, nikitwa hukumuni. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake. Sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama. Ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama. Gotire namora tata, Jesu gotire, gotire ona umwe. Ogehonia merimo ya goro, gotire ona umwe. Jesu ne aemaden hamaito, ne aleto tangoragia. Gotire namora tata, Jesu gotire, gotire ona umwe. Jesu ne aemade namaito, ne aleto tangoragia. Gotire namora tata, Jesu gotire ona umwe. Ogehonia merimo ya goro, gotire ona umwe nake. Jesu ne aemade namaito, ne aleto tangoragia. Gotire namora tata, Jesu gotire, gotire ona umwe. Jesu ne aemade namaito, ne aleto tangoragia. Gotire namora tata, Jesu gotire, ona umwe. Ogehonia merimo ya goro nake. Gotire ona umwe. Jesu ne aemade namaito, ne aleto tangoragia. Gotire namora tata, Jesu gotire, gotire ona umwe. Jesu we onyendete,
nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na muro wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nawe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwa njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwa njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra gĩthima kĩa muoyo therũka nĩ wakwa nginya tene na therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesu we nyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa
quiero gendo embelie na moko makemeli na anjere ale agashomere endero na Yesu no anjeteleire quiero gendo embelie na moko makemeli na anjere victoria Nyagetomi ejoe Yesu akwa no anjeteleire